Tariki ni 14 mweri ni wa 11 mwaka ni wa 2023 muthenya wa umuthi ari wa keri hari kiumia ngamunyita ugeni rucini rwa umuthi ni wa ceceni ya Muthingi TV na kwa guku ni tafarira ya IGAGURIRO. Karibuni sana, good morning. How was your long weekend? Ya kwerari njaga muno twirigaine na inyu muthenya wa Friday, umuthi ni Tuesday. Icio ni thiko inya tutagikoretwo hamwe na inyu na ngakihoka murakiri wega. Weekend yanyu irari njaga, murari na thiguko ya uhandi wa miti njaga muthenya wa ira, na ngakiona maundu ni maragithire oro wega kuria turarongoreirie gukihanda miti kundu kuingi miti. Ona nie ndirari umwe waria marakorirwo matagutigwo na thutha na ndirakihanda muti oro nani. Weekend yakwa irari njaga na no njaga, na nitwaingira thiini wa kiumia-ini giki kirambiririe muthenya wa ira, no ni tondu kurari na thiguku iyo tugukiambiriria muthenya wa umuthi ari Tuesday date 14 mweri wa November mwaka wa 2023. November we nuthu tugacokeria Ngai ngatho ni hau atukinyitie. We uhana atia, warahuka uhana atia, araniri hamwe nani kuria guothe uri, agikowe bururi-ini agikowe nja ya bururi. Njira ria gukokerania na nyine kutuka page yako ya Facebook na niyo @Muthoni wa Wambugu Nyarari, ona kana huthire page itu na niyo Muthingi TV rucini rwa umuthi. Turamemerekia na njira imwe kwa imwe twe Lavington mucii munene wa Nairobi. Karibuni sana na gitio kinene na tugacokia ngatho nyitaniri wanyu ni tondu ni muthenya mweru tugakimenya tutirayariria ithuika ni tondu kiri mwena ucio, na ni ngatho muno muno makiria ni nguko ngithoma messages icio no amukira ni ngeithi nyingi muno makiria kuma county ya Naikuru. Ndirerirwo ndoka ngeithie eroreri o the fans all the fans of the atafarire no ya IGAGURIRO kuma Naivasha Naikuru uthie uguo kuria Eldoret, andu amagwitwa kina Rachel John, mundu gwitwa Thuita wa Wangui wa Weru wa keyboard. Iyo timu yote ya Naivasha iranjerire ngeithanie ndakinya guku kigeithi kei, na inyuothe mafans othe kuria muragitwirorera asanteni sana. Ninge no wega guthie na mbere na kumenyithia eroreri aitu kigeranio no kireko gya KCSE, tugathie na mbere kumendithiria uhotani na aria maragikorwo magikigeranio icio ingi mari micii-ini, na kinyagia horo wigie seasons cia kuruithia twana twa tuhino irathie na mbere. Hari mundu wa njira ngoro ngikimendithiria irua riega na makoro magitarika na maigue. Thengio muno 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 mundu ucio akorwo akinjira uguo mutarani woma, na oho anyandikira mafuku anyandikira kiugo kiria kiratutongoria ni ngugithoma mundu gwitwo Pastor Rose Bogwa. Ni ngatho muno makiria nguingira thiini wa kiugo na nigetha njuke maya mangi nigetha tuthome kiugo kiria kiratutongoria muthenya wa umuthi ari wa keri. Ndakwira tariki ni 14 mweri we nuthu tuthiete wega muno makiria. Nie njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari, asanteni sana. Ni aria tayari mwambia kunyandikira messages, asanti Kari Steve akina Dorcas Mash ni guko ngithoma, na mundu gwitwo Kagiri na Charles Kafu mutwikite arumiriri oma. Thengio muno muno makiria. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri Ezekiel 22 kamuhari ga 30, kiugo kia Ngai kirauga njethete mundu ona umwe wao ungicokereria ruthingo, mundu ungihota kurugama kuria rumomokete, agitire bururi ndika wanange ni kurakara, no ndionete ona umwe. Njokere oro ringi Ezekiel 22 verse 30, njethete mundu ona umwe wao ungicokereria ruthingo, mundu ungihota kurugama kuria rumomokete, agitira bururi ndikawanange ni kurakara, no ndionete ona umwe. Haha ni Ngai uretha mundu ona umwe ungirugama ithenya-ini, nowe arauga thutha wa gwetha ri nigetha mundu uyu arugame ithenya-ini rwa haha ruthingo ruru momokete akaga. Ni kuga Ngai ni aretha mundu ucio muthingu, Ngai ni arenda mundu wa kurugama ithenya-ini, but it is unfortunately ati Ngai agietha ri ni kwaga araga. Tweko na ni atia tureka haha Ngai aratwetha tukaga ri twebise tugika atia? Turehoko ni mandiko tutwike andu ehokeku, andu mangirugama ithenya-ini, andu mangitwo metike, andu mangirugamirira wira-ini wa Ngai, andu mangirugama ithenya-ini, na andu mangikorwo makirugama handu haria Ngai we angienda harugamo hakorwo na mundu. Na uguo niguo mandiko maratwira rucini rwa umuthi, ni tukorwo ituri ehokeku mawira-ini maitu, angikorwo ni kanitha-ini, angikorwo ni bururi-ini, angikorwo ni society-ini ona micii-ini ona ithenya-ini kuria arata itu makoragwo ciama-ini kuria guothe turiri, ni tukorwo turi ehokeku, ni tukorwo turi andu mangitwo marugame ithenya-ini, na hakika tukorwo tukiihuria mathenya mau. Ngai aetha mundu ndagakorwo akiaga. It is quite unfortunate ati Ngai agietha mundu wa kurugama handu akaga. Ringi Ngai aretha mundu
ungitumwo akinyia ndumiriri fulani ni undu wakwa kwihokeka witu tukaga mundu renda ngai aretha mundu ungituika kanua na rurimi rwa ruriri kana mugambo gukaga no kiugo kiratumireria gikauga atiriri nitutuike andu ehokeku nake ngai agituteithie ndamwendithiria muthenya mwega thengio muno mundu gwitwa Pastor Rose Bugu ringi kuma Ruiru ni wanyandikira maandiko mau Ezekiel 22 amuhariga 30 mundu ngihoera andu mundu ngihoera bururi mundu ngihoera ndungata cia ngai mundu ngihoera makanitha mundu ngihoera andu aria angi uguo niguo kiugo kia ngai kiratuthingereria wiki eno tukiambiriria toto amiambiririo mothe ari wa eri ni tuko turi ehokeku nake ngai atuteithie guko tukirugama ithenya-ini tucokererie thingo kuri momokete tugurugame ithenya-ini nigetha gutikaiywo uguo niguo ngai aratwira rucini rwa muthi ngamwendithiria muthenya mwega ni thaa imwe hitukitie ndagika 16 korwo ina muthenya murathime maundu-ini manyu mothe ngai aromugitira kiria mugukorwo mukihutio muthi giciarane githereme mukiumagara mugicoka ngai arocokanie hamwe na inyue na mugitire maguru manyu matikone uru ona miri yanyu ndikone uru na aria arwaru maratwirorera aria mutwiroragira muri mathibitari-ini twamuhoera uhonio ngai wa muoyo aramuruta mathibitari-ini mau itanda-ini cio no hotani na aria othe mukire na mathina mutitiganite ngai aromung'etia mukimukaira arokorwa mutegeire matu na nigetha amuthikiririe thiini wa ritwa ria Jesu amen tidai wega riu ngukorwo ngithie imwe kwa imwe hari kuhutia mothio ma ngatheti ici no ni ngatho njitikiria thome message ya mundu gwitwa David Kemita uyu ni my brother murata mwega muno mundu njamba irutagira wira na kio kuma kuria thogoto kana city ni acori abisha na ni andu merutagira we na kio muno makiria ino ni mbeu njithi iria itumaga aranjira ni arahuka ni aranjindorera wega muno makiria asante sana David no geithie timu yothe murutaga wira wa gucora mbica kuria mwena wa thogoto Kikuyu asanteni sana inyuothe murarahuka mwena ithuĩ matereba mothe andu othe aria maragitwirorera mukihingura nduka cianyu aria muhingurite maceceni-ini manyu mukiendia thiini wa supermarket mugekira ceceni eno ni ngatho muno makiria ndingiriganirwo ni Ibra wa kuma haria handu hetagwo Ruthigiti Power Star ona kenia njiraga ni anjindoragira muno makiria hindi ria arahingura wira asanteni sana ni ngatho riu itagwiteanga mahinda tukumurika uhoro wigi mainie na ngatheti citu uria ikihana rucini rwa umuthi na nigetha tukorwo tukimurika oro mothio ni njui nitugucirikana warie muno makiria ngatheti ni igiri ngatheti ya The Daily Nation ngatheti ya The Standard na tukumurika mothio ma ngatheti ici ngiguria uthio wa ngatheti ya The Daily Nation irauga atiriri forgery claim in shillings 17 billion fuel saga ni horo wigi mainie na thina uria ngumire kure ruhonge rwa maguta ririkana maguta rukoretwo gukienda kana ruhonge rwa IPRA runi ruo rwaigie wongereri na horo wigi thogora wa maguta ona wendia wa maguta guku bururi-ini na nimeriga kuga ni makuongerera maguta na riu mbere ya maundu maya mothe mahanikite ni kuri ona maundu mareyumiria ni hani hari mutumia umwe uria wikaine ta business woman Anjoroge eriga gukorwa kiuga maguta meriga guka guku bururi-ini wa Kenya kuma bururi wa Saudi Arabia ni make na riu ngatheti rauga ni uongo mtupu iyo ni forgery claim ucio ni guo ngatheti ya The Daily Nation irauga uthio ni urahanana na ngatheti ya The Standard ni tondu ngihutio uthio nigetha ndikanie na headline ino Standard nayo irauga atiriri intrigues behind a shilling 17 billion mystery Petro Dipen ucio no guothio wa ngatheti ino na ngatheti kauga who owns what Kenya Ports Authority KPA has said the oil cargo belongs to Aramco and not Angeri who is still missing ndari aroneka hari ari mutumia uyu uria weriga kuga maguta maya ni make mamuigana wa ciringi bilioni 17 na riu ndaronekana na KPA magathie na mbere na kuga atiriri hatiri kunyitanira manyitanire oro na hanini na mutumia uyu kana muhuri biashara uyu mani maundu marathunduka magathie na mbere na kwiyumiria horo wigie thogora ino ya maguta ririkana maguta ni kindu very essential thiini wa bururi wa Kenya
na makoretwo na thina horo wigie kuongererwo kwa marihi kana thogora wa maguta na horo wigie kuongererwo magoti na riu undu ni urathi na mbere na kwiyumiria ni tukurora turore niki kiraria kingi ngatheti iroria who owns what no mbere ya maya mothe ngatheti irauga ndari aronekana kuria ari na muno muno makiria aria maraikirio muhwa ni maabitha a uthuthuria magakirekana kuma we akiuga ni make ndari aronekana haria akiri tugithie na mbere tumurike horo wa ngatheti oro ino still the standard ngatheti ni rahamurika mbica ikonani uria muthenya wa ira kurahanaga one president wa gatano wa bururi wa Kenya Daktari William Samoei Ruto akihanda muti arahandeire kuria mwena wa Makueni County na ndirakiona thutha wake ni mama Rachel mundu gwitwo Soipan Tuya ona kene ndiramuona deputy president Rigathi wa Gachagua anio maihuire mbica-ini no ririkana muthe wa ira irari muthenya wa kuhanda miti bururi-ini oro wige mainie na guthaitira maria maturigiceirie ni twari na kigomano guku bururi-ini wa Kenya kaine ta climate summit na maya ni mamwe ma maundu maria twarongoreirie undu uyu ni thunduki kuma thiini wa kigomano kiu turongoreirie kuhanda miti bilioni 10 na ira ni ndironire a Kenya aingi makihanda miti counties ciothe 47 ni ndirona goria kuratindire kuria mwena wa Nyeri ndirona mundu gwitwo Mutahikahiga kuria Laikipia ndirona mundu gwitwo Joshua Irungo ndirona atongoria matiganite makire muharine wa mbere kuhanda miti noguo niguo kurahanaga ngatheti rauga climate one tree at a time President William Ruto plants a tree at Kiu wetland in Makueni County yesterday. He was with the First Lady Rachel, Deputy President Rigathi Gachagua and Dorcas Rigathi oro nao marakire hamwothe mbica-ini ino na ngatheti yake ndekauga 150 million. This is the number of trees the government had intended to plant yesterday. The move is in line with efforts to mitigate against the climate change. Nondia kithura kindi kihanda muti na arauga miario-ini yake ni tondu niwe muno waniriirio horo wigie thiguku ya muthenya wa ira arauga every 13th of November irikoragwo ari muthenya wa kuhanda miti bururi-ini wa Kenya hari guthaitira maria maturigiceirie uguo niguo ngatheti hana no kuhutio thio horo ngihanagwo ni supplier delivers mosquito net ni twiriga kuririkana hau kabere ni kwari na mathina mege mainie kuhurana na murimu wa malaria na makiria ni uhoro wege mainie na KEMSA uhoro wari kuo ungumania wa neti cia kuhurana na murimu uyu wa malaria na rugatheti rauga atiriri Ministry of Health will undertake a mass distribution of the nets after Global Fund awarded tender to different company. KEMSA was embroidered in the tender scam that saw senior officials sacked. Oni horo rathi na mbere na kuyumiria scandal ya kireho no ngakiona ni wega angikorwo neti ici ni gukiheanwo na nigetha tukorwo tukihurana murimu uyu ni murimu uragaga na namba nene muno to guku Kenya ona ni thi yothe malaria kills na riu ngakiona ucio ni undu mwega haha hena uhoro wigie thiini wa ngatheti rauga inside the Standard newspaper hena how taxes sustain high pump prices no uhoro wigie maguta na Ruto's plan to avoid economic catastrophe ni no ria thirikari ya president fati gukorwo gika kana uria maratarwo makorwo magika na nigetha economy itu igikorwo igithie na njira ria igwete tutierekeire na mwerekera mwega uguo ni atarani na ataramu ma aukuria wa bururi makoretwo magitutara na ni njui twina umwe uria muno uhigiririo horo wigie mathabu magi kibururi mundu gwitwo Mbuthia tuko tukinyitanira nake ona muthiora no haha iguru ngatheti rauga atiri tukuririkana our very beloved and our late cabinet secretary wa githomo hindaria hau kabere mundu gwitwo Magoha nerega gukorwo akihuruka na hindi yo ahurukaga niguo ngatheti irauga atiriri riria anireire utonga wake ari na 250 million but now thutha wake gukorwo agikua na nigetha family makoma makigaya na mbeca ici ngatheti irauga riu utonga wake urugamire 150 million igana rimwe rithiete ku million igana rimwe rithiete ku ngatheti rauga widow of the late minister has told the court her husband was worth 100 million less he had declared in parliament during his vetting ehenderia mavetagwo na nigetha akorwo agikarira giti giki ni ataririe utonga wake wari 250 no riu arikia gukua ri igana rithiete ku niguo ngatheti iroria officials push for mobile apps to ease JSS congestion tukumurika horo cio rona guo tugithie na mbere reke ndore uthio wa ngatheti ya The Daily Nation na nigetha tukorwo tugigikiria na tukimurikaga uria irakurahanaga
Ngathĩti ya The Daily Nation ndigũcokera ũhoro wĩgiĩ mainie na maguta na thogora ya maguta na ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ the business woman ũĩkaine ta Anne Njoroge. Wa mbere nĩ tuona nĩ akanwo nĩ Kenya Ports Authority, mauga gũtirĩ deal makorirwo makiunanĩra ĩgiĩ wendia wa maguta. Na ngathĩti ĩkauga atĩrĩrĩ, controversy, Galana Energies Limited says consignment was to meet country's requirement. Koguo aria ene maguta thĩinĩ wa meri ĩno ĩraumire Saudia nĩgetha yũke Kenya, maguta ma mũigana wa ciringi bilioni 17 ene nĩ Galana Energies na ti Anne Njoroge. No weri arokire mbica-inĩ atia nĩ tũkũrora tũgĩthiĩ na mbere. Top lawyers just so for upcoming JSC vacancies nĩ ũhoro wĩgiĩ wandĩkani na kuoywo gwa atongoria thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, na ũmwe ũrĩa ũroneka akĩyumĩria nĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩtĩ kana wikarĩire gĩtĩ kĩa Law Society of Kenya. Aya nĩ arĩa marakorwo mũno makĩendekithio marũgame thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũcirithania kana JSC, na nĩruo rũhonge rwa Judicial Service Commission, na nĩ tũkũmũrĩka maũndũ maya mũno tũgĩthiaga na mbere. Harĩ mũtumia ũrakenirie a Kenya ingĩ ndĩ ũmwe wao, o mũtumia ngathĩti rauga nĩ heroic woman swims across flooded Tana River to deliver a son in hospital. Nĩ gũthambĩra arathambĩrire, aratuĩkania rũĩ rwa Tana River. Nĩ tũĩ rũĩ rũrũ rũkoragwo na ing'ang'i rũihũire mamba, no we ndanarora macio mothe, ririkana nĩ hĩndĩ ĩno kwĩihũire kwĩna mĩiyũro na rũĩ rũrũ nĩ rũihũire, no we arenda gũthiĩ na nĩgetha akorwo agĩteithĩka. Arĩkia gũthambĩra aringa mwena ũrĩa ũngĩ arathiĩ thibitarĩ na aratanahĩrwo na kana ga kahĩĩ. A very interesting story. Mũtumia ũretwo Mohamed Bilal, in 4 days old today. Kana gake karagĩkũra na ũcio nĩ ũcamba mũnene mũno. Ũguo nĩguo ngathĩti itũ ĩhana. Ndirona maũndũ mangĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ. Icio nĩcio mbica iria ihumbĩria na igakunũka na njĩra nene. Page 4, 5, 6 and 7 and 8 nĩ ũrĩa kũrahanaga mũthenya wa ira ũhandi wa mĩtĩ. Green Future to set Kenya on path to 15 billion trees target. Na ira nĩ ndakĩona target ya ira tũrarongoreirie mĩtĩ milioni 150. Ndikĩũĩ kana nĩ tũrakinyanĩirie, no ũcio nĩ ũndũ mwega na nĩ marahandire mĩtĩ nĩ tũkenyete na tũrakĩhoka mĩtĩ ĩyo nĩ gũgĩkũra wega. Nĩ kũhũthĩra tũrahũthĩra kanya kabura ĩno ĩrakiura. Angĩkorwo nĩ ũrahandire mũtĩ, wewe ni shujaa sasa hivi na nĩ ũrekire ũndũ ũrĩa wagĩrĩire mũthenya wa ira. Tũrathaitĩragĩra marĩa matũrigicĩirie, nĩ tũkũmũrĩka maya tũgĩthiĩ na mbere, na nĩgetha ngorwo ngĩikĩria njĩtĩkĩria thome message or nini tu kuma kũrĩa mwena wa Facebook page yakwa nĩ Muthoni wa Wambugu Nyarari. Inyuothe mũrandĩka message, amwe maranjĩra nyendithĩria arĩa othe maracakaya family icio ndĩciũmĩrĩrie, arĩa othe maracakaya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa mũtigĩtwo nĩ endwa anyu, Ngai wa muoyo aromũhe kũmĩrĩria na ririkane mĩciĩ yanyu na family iria ciothe ihutĩtio nĩ gũtigwo nĩ endwa ao. Ngai wa muoyo aratuĩka wa kũmũiguĩra tha. Na nĩgetha ngogĩthoma messages cia arĩa maranyandĩkĩra, ngwambĩrĩria na Karoi Peter. Thengiũ mũno gũkorwo arĩ mĩtambo-inĩ. Nick Mutito, asanti sana nĩ kwarahũka hamwe na ithuĩ. Serikali kubwa nĩguo ndĩrerwo, wĩtaga serikali kubwa na ndiũĩ no. Thank you so much nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. David Thoita, nĩ ngatho mũno makĩria. Grace Newton, Bushiki Amatugu, nĩ wega mũno makĩria ndona message yaku. Buthia tayari nĩ ndakuona. I'm hoping to have you in the next few minutes. Urauga we mitambo-inĩ, karibu sana gũkũ mitambo-inĩ ĩno itũ. Mwena mũndũ gwĩtwo Muthiora Kariara, na nĩ ngatho mũno makĩria. Nĩ ngũthiĩ ngĩthomaga messages o ũrĩa mũranyandĩkĩra. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari, page yakwa no taguo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twarahũka wega na timu yothe ya igagũrĩro nĩ ranjĩra iko imara na hĩtũkie ngeithi kũrĩo. Inyuothe tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũmũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no reke tũmũrĩke ũrĩa kũrahanaga mũthenya wa ira. President akĩhanda mũtĩ kũrĩa mwena wa Makueni, na mĩario ĩrĩa araririe ĩgiĩ kũrongoreria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, oro hamwe na atongoria matiganĩte kuga we nĩ makũnyitĩrĩra na kũnyitithanĩria kana kũrutithania wĩra na president makĩria ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 ikĩnyumĩria thĩinĩ wa igongona rĩrĩa kũhanda mĩtĩ. Twamũkĩra riboti ĩyo na tũgĩcokereria. Rĩu nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ kunanĩra njũng'wa na mũndũ gwĩtwo David Buthia oro hamwe na Muthiora Kariara tukĩmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Ungana bila ya kujali chama, bila ya kujali tofauti zetu zingine zote, tumeungana kwa hii sherehe ya kitaifa kwa sababu mambo ya mazingira Kenya ni mambo ambayo hayana mpaka. Akihura safi mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto
nĩaugĩte atĩ muoroto wa muthi uyu nĩ kũhanda makĩria ma mĩtĩ milioni 100 gwothe bũrũri-inĩ. Today we are going to plant 100 million trees in Kenya today. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa atwarĩte kinyagia kaunti-inĩ ya Makueni na kũrĩa augĩte atĩ nĩ ikinya rĩrongoreirie kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera na ũrĩa ũcũngĩrĩire hathara nene arĩ hamwe na ũnyihu wa irio bũrũri-inĩ. Tumekata miti, tumeenda tukaishi wetland, tukaenda tukaweka kilimo mahali ambapo haifai, na ndio sababu hiyo tuko na matatizo makubwa, hata yanatuletea matatizo ya kuwa na chakula. No nĩ mĩhang'o ĩrĩa yonekete kuoya mwerekera ũngĩ na kuoneka tarĩ kũharĩria mũgũnda nĩ ũndũ wa kũkagetha hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Mwaka 2007 mkapanda maharagwe haikumea. 2013 mkapanda maharagwe haikumea. 2017 mkapanda haikumea. 2022 mkarudia hiyo maharagwe. Sasa hii maharagwe mtaendelea kupanda? Mtaendelea kupanda? Makĩria thutha wa ũrĩa ũngĩ atongoria arĩa mauma hamwe na mũtongoria wa bũrũri makiuga atĩ nĩ meharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari ya Ruto na gũtigĩrĩra nĩ makayũkia ũhotani wa ithurano cia mwaka wa 2027. Hakuna mtu anaweza nyang'anya William Ruto urais 2027. Tusidanganyane. Ile mtu anasema anaomba urais, tumwambie ngojee William Ruto amalize, na kama Rigiji atajipanga pia tutaongea hiyo, lakini after William Ruto sasa tunaweza ongea. Nyinyi mnasema mambo yenu ni ngapi? Water, maji na kewo. Sasa mwenye funguo ya hiyo mambo yenu matatu ni huyu Musumbi. Nĩ ũndũ ũrĩa wonekete tarĩ wa kũhoroheria meharĩria ma mwoho wa Azimio magwetha ũrĩa ũkang'ethanĩra na Ruto ithurano-inĩ, kuona mũthĩ wa ira marĩ kaunti-inĩ ya Vihiga maronanĩtie kũruta mũhũ wa ũkarũgamia Kalonzo Musyoka arĩ ta mũng'etheri wa Ruto. Ni kawaida, hakuna problem. Mimi naona Kawaya anataka kuninyang'anya wale watu wa kushindana na yeye. Wale wanataka kushindana na mimi ni sawa tu, wakuje tena, kwani niko shida gani? Si mashindano hii ni ya kawaida. Hakuna uadui, tutashinda. Hawa wananchi wa kuamua na Mungu ndiye mwenye kusema. No na kũrĩ ũguo Ruto nĩ athingatĩte honge itiganĩte arĩa mwena cia ũramati wa mĩtitũ kũnyitanĩra harĩ kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie. All of us must work together in concert so that we protect our environment by doing the necessary, planting trees, preserving our wetlands. Andũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Karibuni sana ntwacokereria muthenya uyu mwega, muthenya wa keri ni hindi kiumia kirambia kuri ithuĩ, na karibuni sana angĩkorwo nĩ hindi uranyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tabarĩra nĩ ya igagũrĩro na rĩu gwa kahinda gaka nyite na gĩtĩo mũno mũndũ gwĩtwo David Buthia. Ndakwĩra ĩno nĩ njamba ya mathabu, ũkũria na ũtwarithia wa na mbere wa bũrũri, makĩria maũndũ makonainie na economy ya bũrũri. Twĩnake thĩinĩ wa studio, twĩna Muthiora Kariara, ũyũ nake nĩ njamba ndongoria ya mbeũ njĩthĩ, muteti na mutongoria, ningĩ mũndũ ũkĩhũgĩrĩire mũno maũndũ ma watho, na nĩndakĩona gacĩra karĩa athiĩte aya gũtuĩka mũhunjia, athomera Mika na he kiugo kĩega mũno gĩa kwa kwĩhoka mũndũ ona ũrĩkũ. Karibuni sana. Twakena mũno. Njuge nĩ wega gũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo thutha wa thigũkũ ya kũhanda mĩtĩ ya ira, na ndĩrerĩgĩrĩire nĩ ngathiĩ kũhanda mĩtĩ mwena wa Nyandarua. Ira kũraura mũno nahota gũthiĩ, nĩ ndĩretereirwo no ndĩrakiuga ndingĩaga kũhanda. Ndĩrathiĩ mwena wa Dandora, ndĩrathiĩ na company our governor Sakaja kũrahandagwo mĩtĩ, na rĩu ihoya rĩakwa nĩ tondũ nĩ tũrahandire mĩtĩ, tũthiĩ na mbere na kũmĩrora, tũgĩitagĩrĩria maĩ, njoke njũrie thirikari tondũ nĩ iragĩtũheire thigũkũ ya kũhanda mĩtĩ, coke ho nyingĩ tũhe ĩmwe ya gũitĩrĩria maĩ mweri ũyũ kana ũyũ Januari kana wa ĩrĩ, na ya kũrĩmĩra. Tũtingĩthũra thigũkũ igĩrĩ, tũtigĩtie igĩrĩ, ĩrarĩ ya kũhanda. Wow, maũndũ mendekithia mega. No ndakena kũigua nĩ ũrahandire mũtĩ. Ndĩrahandire mĩtĩ 12. Wow. Yes, ũguo o mweri rĩu kuma Januari nginya December
nĩ mĩtĩ 10 na mwaka ũyũ nĩ handĩte kuma mĩtĩ 50 tondũ kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ tũhandaga mũno na hĩndĩ tũrarĩ na event mweri wenana ya kũhanda mĩtĩ children's home ĩtagwo Mount Moria mwena wa Oljororok na kĩrĩa Nyandarua koguo ona tũkiugaga nĩ mũthenya wa kũhanda mĩtĩ tikuga atĩ no mũthenya wa ira kũhandwo mĩtĩ tũkoragwo ĩbataire gũkorwo continuous hĩndĩ ĩmwe Wangari Maathai oigire atĩrĩrĩ atĩ ihinda rĩega rĩa kũhanda mĩtĩ ihinda rĩega biũ rĩrĩa rĩa kũhanda mũtĩ nĩ hetũke in fact augire nĩ 20 ama 10 years augire nĩ 10 years ago nĩguo wagĩrĩirwo kũhanda mũtĩ koguo rĩ ũbataire wona kanya ũkahanda mũtĩ na kũhanda to kũhanda nĩ kũhanda na gũcoka ho gũitĩrĩria maĩ 6 to 8 months gũitĩrĩria maĩ continuously ũkĩũroraga tondũ mĩtĩ mĩingĩ nĩ ĩrĩa ĩhandagwo na ĩkaremwo kuumĩra nĩ ũndũ wa condition injury. Okay, thengio. Na mũtĩ ũcio nĩ wao anyway, nĩ wahanda no nĩ wao. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Mũthiora. Thengio mũno. Twakena gũkorwo nawe. Ũria mũtĩ ũcio wahandwo nĩ wao. Njoerere hau njega ya kũhanda mũtĩ. Oh yes. Nĩ augĩte kabere rĩrĩa aheagwo Nobel Prize atĩ ũkĩhanda mĩtĩ ũkoragwo ũhandĩte mbegũ ya hope na peace for generations to come. Wow. Koguo mũtĩ ũcio wahanda rĩ wahandĩra maciaro marĩa magoka. Not necessarily mũtĩ ũcio ũgagũteithia we. Koguo twagĩrĩirwo kũhanda twĩna mentality ya atĩ niĩ ndaheirwo thĩno ũĩ hana na nĩ ndĩrenda kũhe arĩa magoka njega gũkĩra ũrĩa twamĩkorire. Aya nĩ ũcio nĩo ene mĩtĩ ĩyo tũrahanda rĩu. Ti ithuĩ. We nĩ ũrahandire? Well, niĩ ngoragwo na tradition atĩ o mũthenya wa birthday yakwa ngahanda mĩtĩ kũringana na nginyĩtie mĩaka ĩigana. Koguo Ngai mĩtĩ igana rĩmwe. So angĩkorwo tani mĩaka 25 ũhanda mĩtĩ 25 okora tani 30 ũkahanda 30. Na ha mĩtĩ kũhanda nĩ ũndũ ũmwe no gũkũria mĩtĩ ĩyo that's the most important part. President witũ very ambitious thĩinĩ wa ũndũ ũyũ tondũ arauga we arenda tũhande 17 billion trees. Yes, 15 ndona ikiuga 15 billion no namba icio nĩ ndĩrona itarĩ nĩ 17. Okay. Koguo tũngĩhota kũhanda 17 billion trees na mĩtĩ ĩyo yothe ĩkũre forest cover ya Kenya ĩgũkorwo igũrũ wa harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tondũ threshold yagĩrĩirwo gũkorwo 10% forest cover. Nĩguo. Ĩyo nĩyo recommended. No Kenya tũgwĩte thĩ gũkĩra hau. Na tũrathiĩ tũgeretie. Well, mwena ũmwe tũgateithia mwena ũngĩ tondũ wa unguma gũkĩra ũrĩa tũrageria gũteithũra. Okay. Haya, ira rakene thigũkũ ya kũhanda mũtĩ na ngakĩhoka nĩ mũrakenereire. Nĩ tũgũkinyanĩria na ihenya. Ndĩronire Kithure Kindiki anĩrĩra arauga every 13th of November rĩu rĩkoragwo rĩ a national day ya kũhanda mĩtĩ. Nĩ tũgũkinyanĩria namba ĩyo 17 billion ti namba nini. Ira irĩ ikindona ngathĩti ikiuga tũratagetaga 150 million. Na ndikĩoĩ kana nĩ tũrakinyanĩirie. Well, no namba ta ĩyo 17 billion ile. Yes. Ndĩraiguaga CS wa marĩa matũrigicĩirie akiaria augaga atĩrĩrĩ it is a scientific number nĩ kũgenerate generatirwo it has targets tondũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ you aim at the sun you land at the moon. Koguo rĩ handũ hega nĩgetha we encourage andũ tondũ 17 point something billion trees ti mũthako. Nĩ mĩtĩ mĩingĩ mũno. No ũmenye rĩu more than half ya mĩtĩ ĩrĩa ĩhandagwo ndĩmeraga. Rĩu kũmaanisha
kuhanda kuo kwenyu tubataire gukorwo tuhandite ta billion 30 guthi na iguru nigetha 17 survive koguo ri ti kaundu kahuthu no the focus ibataire gukorwo atiriri tubataire kuhanda as much as possible ati o mundu no handage ati o mwaka akahanda miti yake ta igana rimwe o mundu per head. Okay. Nigetha wona handu hena kiria hena space na wina muti ungihanda unawekelea no na otoria muthio ratwira ati the most important thing ni care uria rahe muti ucio nigetha ukure tondu kuhanda ngino wenda na handa children's home dana handa thukuru ni ndigaga ndekira mundu wa kurora specifically you will be taking care of this na wewe hii nigetha muti ucio ri ugekira mundu responsibility tondu ungihanda muti ucoke utigarugo no ta kuheo mwana ugacoka ukamuti koguo te kumuhikia ri bataire. Oh yes. Thegio na okay ndona hari undu renda kuongerera wauga 17 billion is a very ambitious target. No thini wa bururi ta Kenya ri bururi mundu mwe akoragwo no hoti wa kuiya billion cigana ona ri wiki kuhanda miti 17 billion na hari ngirathire 17 billion icio turagweta ci headline tukurora yo tigerirwo kumaka ati target iyo ni nene muno. Yes. Warora ta history ya Kenya ri kwi andu maiyete ginya mutitu migunda yo minene ya mitiri ni kwendia hatiri wira ungi munene koguo twikite damage iyo ri twagirirwo kuoya responsibility ya kuga ati uyu ni wira tungihota kuruta tondu nima no tuhote kuruta wira uyu nima ona ndirekira horo cio mukonde no ndironaga andu amwe riri mundu arakonya akamunya kamuti haha kahanda ku ni kuhanda muti ni ta gugathamia riu ngarigwo turongoreirie kuongerera numbers ore ni akeheria hari akarehe haha ku no kuhanda well adoria sorry to say adoria marahandaga miti irari it was more political than intention iyo yenyewe ti andu ingi marahandaga miti ati ni nome yayo kana nome ndo gukorwo makihanda ni tondu ni requirement to hande miti. Oh yes. Na challenge iri iho ni atiriri tomo ya guthomithania uhoro wa kuhanda miti no na gutikikia gutire na provision ya hario itondu he handu tangihanda muti handu mahigigiro na ki provision ya haria miti kuhandu ri niho hararehe thina na most importantly uri urarora miti ino irahandu tondu twanakora ginya he kundu kumwe public merago marore miti. Yes. Marimage miti ya nene hari makauma na ni miti ya thirikari shamba system kiria mekaga ri ni twamohigireire na ni mohigireire thirikari mundu athiaga muti wa hando hindi uramera ri akaugucia na iguru agacoka akaucokia ri muti ucio ni kuhuna hunaga ukuraga tari gicangi ni kiriu kingituma mundu mugi meke uguo ni tondu ni arenda kurima yukurima miaka tengi 3 riu ungikauma hau ri miti okoro ndwahutitie muti ucio ubataire gukorwo wi muti wa kuingatire tene riu ndakubai time mabayaga rimwe ri makarenga ginya miti iyo makamunya makiendaga nigetha matikaume mundu ria uratikira kia miti ino na harira handu na githomo gia guthomithania uhoro wa kuhanda miti icio nicio indo iria iraga na twaga kurora wega uhoro wa 17 point something billion ukorwo ikiroto kinene na njuge atiriri ni wega uguo president araugire na nindronete andu makienda kuingiria politics uhoro-ini wa kuhanda miti na ngoragwo ndi very passionate about kuhanda miti njuge atiriri nituonete ngina thaa ici impact ya climate change ni undu wa nginya global warming tungihota ku increase
wa riũa kũingĩha. Oh yes. Haya kũngĩ ũgakora kũndũ gũtaraga ta rĩu ndĩrakenagia andũ ngĩmera gwitũ Nyandarũa especially Gĩbĩbĩri kũrĩa kũrĩire ndirĩ ndona kiangazi atĩ nginya kũraga maĩ ma kũnyua na twĩ irĩma igũrũ ithuĩ twĩ slope cia ikĩre rĩu agĩkorwo maĩ matirakinya hau haitũ rĩ andũ arĩa me kũndũ flat kũndũ maĩ mathiaga mita na mita koguo rĩ tũngĩhota kũrigitĩra marĩa matũrigicĩirie. That is the most important thing. Tubataire o ũguo Professor Kindiki araugire o mwaka tugatenga muthenya na harĩ ũmwe hihi tuhote gukorwo tuki increase forest cover itu. Na njuge atiriri oho thirikari ici cia Africa ni cibataire nacio ciote kubagain na thirikari cia thĩ ng'ima tondu ndĩgĩkorwo atiriri maria maturigicĩirie tuhote kumarigitĩra no rĩrĩ ithuĩ tũgĩthiĩ green rĩ ona kuongerera marongerera factories o mathukagie na ithuĩ nĩ gũthondeka no menye ori mara benefit muno tondu rĩu area rĩu nĩ production na ithuĩ nĩ ku increase forest cover koguo ithuĩ no gũthiĩ na mbere na gũthĩna koguo ithuĩ rĩ twathiĩ green nao maremwo rĩ mabataire magatu compensate besha maga contribute besha cingĩhota gũteithia mabũrũri marĩa mena thĩna makuma gũkũ Africa marĩa maregete kuongerera number of industries nigetha tuhote gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩa gũkorwo twĩna a healthy environment. Nĩ kũraga tũraga kuongerera industrialization tuongerera iganda reke ndiu atĩ gĩtũmi gitũ gĩa kwa kuongerera iganda nĩ getha tũthaitere marĩa matũrigicĩirie. Yes tũbataire kuringana na uria wiguithanio ri tutibataire gwikira production nene na climate change. Okay. Na tukoya approach uru muno. Yes wira witu ri wira witu ni guthaitira no aria matithaitagira kuguo aria meguthie na mbere na guthie na mbere economically no ithuĩ ri magatuthukiria magacoka tugatura turi na mathina. Approach ĩrĩa tuoyete rĩ ta rĩu nĩ Europe na America ona mabũrũri ma China me mbere tondu mahũthagĩra coal which is a cheap form of energy. Nĩguo ithuĩ tondu nĩ gũkũra tũrakũra rĩ industry itũ no ikore na ihenya tũngĩhũthĩra material ta icio no nĩ tũgũthũkia environment. Rĩu tũgeka sacrifice. Ta Kenya tura champion kuhũthĩra alternative energy sources ta wind power, solar, geothermal. Rĩu ũrĩa mabũrũri macio mena mbere magire technology ĩno tondu already nĩ tũretũma gukorwo twĩ carbon sinks cia mathĩna marĩa o mathondekete. Oh yes. Koguo uria o mwaka mathiaga magacamania makauga nĩ magwĩka rĩ magĩrĩirwo gwĩka matikahane ta thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ya kutenga matenge na sikinyire a Kenya nigetha tuhande mĩtĩ na tu embrace technology iria cikunyihia carbon emissions. Okay. Haya, asante sana. Rĩu nĩ ndanyita wega mũno. Tũkoremwo tũngĩremwo nĩ kũhũthĩra coal ona ithuĩ. No ũrĩa tũrehinyanĩrĩria. Tũtigathũkie marĩa matũrigicĩirie. Haya, asante sana. Nigetha tũkorwo tũgĩikĩria ngũhutia ũthiũ wa ngathĩti citũ na no nyende kũheo irĩ headlines haha nigetha tumurike o ũthiũ tũkũhutia rũgano rũrũmwe nigetha tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka na warie. Ndenda ngathĩti ya The Daily Nation na Standard mũndũ gwĩtwo Kate na nigetha tũmũrĩke mũthiũ ma ngathĩti ici na cikwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ forgery claim in a shilling 17 billion fuel saga. Still ngathĩti ya The Standard ĩkũhutagia rũgano rũrũ no rĩu nĩ tũkũmũrĩka tũgĩthiĩ na mbere. Tukwenda kũrora ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ tondu ngathĩti cikiuma ho nĩ ndaigua mũgwo teti nĩ ũreyumĩririe na riboti ĩrĩa ndathoma nĩ ndona atongoria kuma Makueni kũrĩa president arahandaga mĩtĩ mauga nĩ makanyitanĩra nake ithurano ciũkĩte. So o ta ũrĩa mwakiuga rĩu ũhoro ũcio uma ho no haha ici nĩ mbica President William Ruto gets his dirty as he led Kenyans
In a national tree planting drive yesterday at Kew Wetland, Muthoni County, millions of trees were planted countrywide, even as the state plans to use learners to reach ambitious 15 billion trees by 2032. Or to a target ya mwaka 10 years. 10 years. 10 years, yes. 10 years tũngĩthiaga ũguo nĩ tũkũhanda. Ũhoro wĩgiĩ ndĩreciria ũhoro wĩgiĩ mahandaga mĩtĩ. Nĩ wonaga nĩ makona seed beds. Ciĩtagwo seed tunatharĩ, yes. Tree nurseries acio. Ndĩrerĩgagĩra kuona makĩgũrĩrwo, ndiũĩ haswa thirikari ĩragũrire kana ĩno nĩ mĩtĩ ĩrĩa kiuma Kefri kũrĩa, no ndĩrerĩgagĩra onao nĩ makũgũrĩrwo. Ndũĩ kahũa gakĩruha keruhagĩra andũ othe, ndinona ũguo. Acio ora nĩ kũhũrwo marahũrwo tondũ kwĩ arĩa mahũthagĩra maratathi marĩa mabanirwo. Rĩu tũkĩhandaga mĩtĩ rĩ, nĩ gũteng'erio amwe ao maratengerio arĩa matabuataga sheria icio. Gabatiĩ gũkorwo karĩ karatathi gako ka black. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ kwĩ arĩa me thĩinĩ wa program ĩno marateithia kũ supply mĩtĩ. Tondũ ndĩragĩciria rĩu ũngĩkorwo nĩ national wide rĩ, honestly mũndũ wĩ harĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa kwanyu Nyandarua Kĩbĩbĩrĩ mĩtĩ, tondũ aya mena gũkũ Nairobi no makĩgere Kefri na Kerĩ. Arĩa me Kĩbĩbĩrĩ matigũrĩre acio mena tũnatharĩ kũu ũguo. Tũgĩkũra ithuothe. Anyway, ndĩrerĩgagĩra kuona ũguo, no nĩguo ngathĩti ĩrakĩonania ũhandi wa mĩtĩ. Reke tuone ngathĩti ya The Standard oro nayo, ngathĩti mothiũ maya mbica ciothe ciuma ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ. Na nĩgetha tũkĩone ũrĩa ũhandi wa mĩtĩ ũragĩkorirwo ũgĩka. Mbica ya mbere nayo no president onake arĩ kũu Makueni na makĩrĩ na first lady mũndũ gwĩtwo Rigathi. I think for a very long time ndimonete hamwe activity-inĩ ta ici, no rĩu ndĩrakĩonire makĩrĩ hamwe. Ũguo nĩguo kũrahanaga. Tũrĩkĩrĩrie. 150 million is the number of trees the government had intended to plant yesterday. The move is in the line with the efforts to mitigate against the climate change. Nĩ gabica kega mũno kuona president ena gambuti na matoro na atũrĩtie maru akĩhanda mũtĩ. Akĩrĩ hasũra. Nĩ hasũra. Nĩ gabica kega hiti hasũra. Haya, nĩ wega ũguo. Ici nĩ cia Kenya Forestry Service. Makoragwo na green. We go green. Yes. Haya, asante. Ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcokereria tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngathĩti. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Mũgĩ amũrĩkĩte mũno akũgeragia kinya gũ zoom na maitho. Ũtonga wa makoha. Hena rũgano ũtarĩ rwega mũno. Tondũ kũraka atĩ rĩrĩa Magoha athire mbunge gwĩkwo vetting, adeclare ũtonga atarĩ naguo. Nĩ ingĩkua arĩa ndatiga rĩ, nĩgetha indo ciakwa cituĩke ciao, nĩ gũkoragwo na taxes andũ magĩrĩirwo kũrĩha nĩgetha cituĩke ciao. Ũguo ingiuga ndĩrarĩ na ciringi 10, mũkũrĩhĩra tax ciringi 10. Koguo korwo citirarĩ 10 rĩ, mũkũrĩhio makĩria. Koguo hena ũndũ marenda gũcorrect. Akorwo nĩ mjanja na njĩra ĩyo, kana akorwo hĩndĩ ĩyo avetagwo rĩ, auga ena mbeca, augire na 250 million. No agĩkua rĩ, rĩu kũrerĩkana ironeka nĩ 150 he is worth. Rĩu ngathĩti ĩrageria kũria kĩũria kĩa mirioni ĩmwe ĩkũ. Igana rĩmwe rĩkũ. No he mũndũ ũkoragwo na mbeca na ta rĩngĩ akona maybe arĩa mũravetwo nao rĩ, they have a lot of money. Rĩu ũkona ta ũngiuga tũnini ta andũ mangiuga nĩ tũnini mũno. Ĩyo no njĩra ĩngĩ. Ũkongerera. Ũkauga rĩu ingiuga ndĩna 10 nona nĩ nguona ta ndĩ less. Nĩguo. Because we are men. Icoka nĩ mararagwo na professor. No, he angĩ makoragwo na wara. Akamenya rĩu tondũ ndona gĩturwa gĩkĩ rĩ, nĩ ngũthiĩ gũthondeka mbia na nĩ ngorio ciaumire kũ. Koguo reke njuge rĩu ndĩna nyingĩ nĩgetha ngĩrĩkĩrĩria ciakorwo ciĩ nyingĩ rĩ, mamenye ndarĩ onacio. Koguo
Nĩ kumuno likely muno kuhanika nĩ kuongerera mongagira kana nĩ kunyihia ingĩ nyona atari kunyihia manyihagia matigakĩmũrĩkwo muno ti Kenya Kenya nĩ kuongerera gira haria nĩ gwĩka tũũndũ augo mũthiora ũgari ithabu rĩaku rĩeko kĩrĩkia rĩ ũkoneka ona ndũongereire kĩndũ kĩrĩa kũrĩa kĩrĩ rĩu hau ndũngĩgĩbuatwo mũno no ngĩkorwo wanjĩtie na ta milioni 1 ũcoke ũrĩkie na bilioni ta 2 nĩ ũkũrio mbeca ici ciothe ũrarutia Urite nĩ kuona onete kabere tukorora tugicokereria thengio muno makĩria turugia ithaa rĩa thaa 2 twina Muthiora Kariara horo hamwe na David Buthia turugia ithaa rĩa thaa 2 tugicokereria tukuhutia ngathĩti ũkũria wa bũrũri ũtongoria na muno horo wĩgie maguta maya mystery ta ici nĩ tuciguĩte twanacigwa na maguta rĩu ma kũrĩa rĩu twĩ mangari na ũũ nĩguo gũkĩhana hena businesswoman haha ũrĩtagwo Ann Jerry na ndaramenyeka rĩu kũrĩa arĩ nĩ ũmwe wĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya marahanĩka megie maguta macio ndakwĩra maraumĩte Saudia ma mũigana wa ciringi bilioni 7 we arauga nĩwe mwene no rĩu nĩ ararũgirwo KPA marauga ca ona hatirĩ handũ akuruhanĩtio nĩ tũkũmũrĩka maũndũ maya tũgĩthiĩ na mbere thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu